na BBI yo tijoru yo tukumenyita baru no he maundu ngoda twendekithio ni thirikari ndinigwe ke hutie mu no horo wa Wanjiku murimi wa iria murimi wa kahua murimi wa tomacani na robo yoro na hanini ndeigwa yenye mararwira ituro icinene cia prime minister no horo ati prime minister erutagwo ki erutagwo bunge na niĩ gĩtĩ gĩa prime minister akorwo kiho niĩ nyonya ndagikorwo ho tondu kindu kia mbere gutire mundu uraheo gĩtĩ uramba guthio thurwo kwanyu coke uke bunge president yakwendekithia uthio hitukio ni bunge ni ati ndu gĩtĩ kia opposition leader mundu uregwaga ni gikatiba ni arikoragwo na ofisi kuria bunge na koguo aritongoragia thirikari yake ya mwena wa mũng'ethanĩro bunge thiini BBI tondu turaturite tumietereire muno ndaigua nĩ nyamũ ĩgũka gũteithia andũ aitũ atanie nĩ kũndeithia muno tondũ biacara citũ itithiaga na mbere na ũrĩ ndona nĩ igũthiĩ na mbere tumine gĩkĩ kĩaga kũmĩ support ndĩrĩ handũ yahutia Wanjiku yahutia o atongoria arĩa me harĩ igũrũ nĩ gũkorwo twacokia nusu mukate tondũ rĩrĩa prime minister ingĩra harĩa rĩ prime minister marĩikaraga thĩ na president kũharĩrĩria andũ aya metagwo arutia wĩra thirikari koguo marĩkoragwo makĩnjarĩria na president ndarĩkoragwo na mahinya o ta ũrĩa tũrairwo ena mahinya BBI nĩ ngenetie na twa Mũkenya nĩ tondũ nĩ tũkuona kĩhonia kĩmwe na gĩa gũtũra tondũ bũrũri ũyũ mbara iria ikoretwo ikiumĩra thutha ithurano cikoretwo ikiumĩra nĩ ũndũ wa ũtongoria ti atĩ nĩ raia kana kĩndũ kĩngĩ twetereire tũke twambe tũreherwo mabuku mau narĩ tũke tũmathome twathoma riboti ĩyo ũguo rĩ nĩ tũkũhota gũtua itua ritũ rĩrĩa tũkorwo twĩna rĩo ina manufaa kwa sababu kuna kuhusu usuluhisho na haki za binadamu wanasema kwamba haki za yule mnyonge zisuluhishwe na zishughulikiwe kama za mtu ambaye ana pesa ama wa kiwango cha juu. Hivyo basi kulingana na mimi ni iko sawa. BBI haija address kwa ujumla yale mambo ambao labda wananchi walikuwa wanahisi kwamba yatakuwa addressed. Kuna wale kwa sababu labda wamelini upande moja ama mwingine ambao wanaweza kuwa na hisia kwamba labda imeaddress. Kigeni ambacho labda kimezungumziwa kwa BBI ni mpangilio wa viongozi ama muundo mpya wa viongozi kwa mfano prime minister, the presidents, the powers na vitu kama hizo ambazo zimefanywa alteration. But other than that zile ambazo zimezungumziwa ni mambo ambayo yalikuwa yanakuwa handled na mashirika mengine.